Githagathago kira kigumire mbunge ya Kirinyaga gitiguthiraga giatira thutha MC ya kwamurwo manathurĩtwo gũtongoria kamĩtĩ itiganĩte mbunge-inĩ ino kũregera itĩni icio na thutha wa igoti kũheana notithi yao kwamba kũrũgama kwĩ ũtongoria wa kamĩtĩ cikuona matiathurirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na gũtĩba tũturĩte watho na nĩtũgũcoka igoti-inĩ rĩu tũkaunta attack kũtio ndeo na maciama ya meku mathure no mekuthi manyiterere bacoke tũrũmĩrĩre watho ũrĩa ugĩte. MC arĩngĩ ao nĩ akwamurwo na arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ino maugĩte matikũhũrũhio nĩ aruna arĩa maugĩte nĩ maremetwo nĩ wĩra wao wa gũtongoria kamĩtĩ ino na gũthing'ĩrĩria nĩ mathurirwo na njĩra ya waragania. Na nĩ ithuĩ twokire aba tũgiikia kura tũkĩthura James Kamau wa Mũrango gũtuĩka majority party leader witũ na twamũthura bado kinya thaa ici nĩwe wĩna majority ya membership ma Jubilee nĩ tondũ ũngĩkĩeberia uge we ũndũ kwenda kũrũmĩrĩra majority na wĩeberia wĩ wiki ndũ ũngĩthiĩ ũkiuga kĩama nĩ kĩamũrega. Oho maugĩte marĩ na mahinya ũtaru na wale mathurĩtwo na koguo matibatiĩ gũkorwo magĩũkĩrĩrwo nĩ kwĩ ũtongoria wa mbunge ĩno. To all equal before the law. Article 177 ya gatiba gagĩtũ na kwĩ kuga atĩrĩrĩ who are supposed nĩ ao mabatiĩ gũkorwo members ma county assembly. This county is not going to be governed by men who are chauvinists. And also patriarchal systems they forget. Githagathago gĩkĩ kĩambĩrĩirie kiumia kĩhetũku rĩrĩa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ino Kamau Mũrango atengemanire ndereti ya kwagũra ikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ itiganĩte mbunge-inĩ ino thutha wa gũkorwo makĩregana nake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.